Riu gavana wa Meru Kawira Mwangaza wakiri wake na ikundi kia MCAs aria makoretwo makiendekithia titimurwo ni mathitwo gwikinya mbere ya ndudu ya athuri a Njuri Ncheke tariki 30 mweri uyu niguo kwambika mĩario ya gũtuithania ngucanio gatagati kao. Mucirithania igoti nene ria Meru Linus Kasani yoheanite mwerekero uyu mweru akiuga igoti riri na witikio ngucanio gatagati ka Mwangaza na ng'etheri yake no ituithanio ni athuri agietha miena eri gucoka igoti-ini riake tariki 20 mweri ukite niguo guthurima haria mĩario ino igakorwo ikinyite. Ngucanio ya Mwangaza na ikundi kia MCAs ya Meru ikoretwo hana kironda kia ndira amuri ni rita ria kana MCAs ya kwenda kuruturura Mwangaza wabici-ini makimwikuira utongoria mũru na utumiri mũru wa mbeca cia muingi ili tukomboe Meru kutoka kwa mikoro ya makatero, ili tukomboe watoto wetu kwa makatero na nchi yetu na hata kaunti yetu. It must be noisy and messy. Ona gũtuĩka Mwangaza akoretwo akiendekithia ũiguano gatagati gake na ng'etheri yake ya kĩũteti, gĩkundi kia MCAs gĩkoretwo kĩrũmĩte kĩni gavana ũyũ nĩ ekũinũka ĩndĩ mũbango wao wa gũtitimũra Mwangaza nĩ ũrĩkĩtie kũrũgamio nĩ igoti rĩrĩa rĩrũgamĩtie mĩhang'o yothe ya kũmũingata nginyagia mĩario ĩtabanio. We should not waste our time na mambo ambayo haina baraka. Njoni tusemesane, tufanye kazi kwa pamoja. Na ngojea MCAs wetu nikiwa mama kiongozi wakuje kwa ofisi wabishe murango waulize where is my 10 million. Wagwetererwo ni uria ndudu ino ya athuri gutuithania cira uyu amu hau kabere ananyitanira na MCAs kwenda Mwangaza atitimurwo thutha wa kumwikuira kugayukania urumwe wa Meru. Handu-ini ya ceceni ya Kameme TV gikumurikira cia Meru, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.